Wow. Holiday ndaihu ya Easter nĩ yathira rĩu ũmũthĩ nĩ tũcokereirie wĩra kama kawaida na nĩ njĩ andũ aingĩ mangĩroririo mangĩrendire thiĩ na mbere. But anyway, happy Easter tondũ season nĩyo ti thiru biũ ĩgathira April yathira hau ũguo nĩho Easter mũndũ thiragĩra. Na gũkĩrĩ ũguo mũthĩ nĩ mweri mũgwanja April 2026. Good evening na harĩa hothe ũrĩ twĩkwĩhoka nĩ watindia thayũ na ithuĩ nĩ tuoka hwaĩ-inĩ ũyũ na kana nĩ twarokereria ithaa ritũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtara ũhoro wĩgĩmaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tuna Dr. Jane Wakahe na Dr. Jane Wakahe mumwĩtaga ndagĩtarĩ wa njĩra ya mũthamaki ũguo nĩ twĩtĩkĩrire na rĩu ũguo ningĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ early menopause atĩ mũndũ wa kuma mĩaka 40 atumia nginyagia harĩa 45 ona gũthiora ũguo nginya terera kinya mĩaka 60 50 52 kũu ũguo guothe kana gatagatĩ-inĩ ka 40 to 60 atĩ no akinye menopause ya tene koguo tũgũkorwo tũkĩrora early menopause ningĩ no inyihĩre mĩaka 40 yũke tene gũkĩra mĩaka 40 macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora hwaĩ-inĩ koguo kĩũria gĩaku atũtũmĩra 22488 gĩgũkorwo kĩ mũciĩ ngũririkanie atĩ nĩ tũcokete gũthiĩ live thĩinĩ wa YouTube ona nginyagia live thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo social media kana Facebook itũ ya Ũria Ndagĩtarĩ na no tũkoragwo TikTok, YouTube ũririkane twĩkuo nĩ tũgwĩkagĩra tabarĩra views sasa rĩu ciothe ndũrĩ na kĩgwatio ningĩ wĩna thimũ yaku moko-inĩ atĩ smart kana kĩndũ gĩgwĩtwo Citizen Digital oronayo ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra na njĩra ĩgwete nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Thengia yoguo ũmũthĩ arĩ mweri mũgwanja mweri-inĩ wa April 2026 oro hĩndĩ nĩ ngwĩraga atĩ kana World Health Organization WHO nĩ ĩkoragwo ĩtũhete oro mũthĩ na mũthenya ũmũthĩ nĩ World Health Day koguo thĩ yothe kũndũ guothe mararũmbũiya ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ atĩ ona ũmũthĩ briefing ciothe cigwĩkagwo nĩ thirikari hatingĩagire ũhoro wĩgĩmaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ũkuona World Health nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ o mũndũ kana nĩ ndagĩtarĩ kana ũcio nĩ wa obici ũcio ũngĩ nĩ mũtumia ũcio ũngĩ nĩ mũirĩtu mũthuri mũndũ wothe nĩ included gũkorwo nginya race ciothe mũirũ na mwerũ nĩ included gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtuĩka marĩ included thĩinĩ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũcoke tũrore atĩrĩrĩ tũrerwo atĩa nĩ ndakwĩra ũguo nĩ World Health Day koguo nĩ thĩ yothe ĩrarũmbũiya ũhoro ũyũ. So World Health Day oro hĩndĩ nĩ tũkoragwo tũkĩheo theme na theme ya mwaka ũyũ tũrerwo atĩrĩrĩ on World Health Day 2026 tũkaĩrwo atĩrĩrĩ WHO unites and mobilizes the world under the theme Together for Health Stand with a Science. Ũguo nĩ atĩa hita rĩngĩ tũrerwo tũrageria gũkorwo tũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ number 1 technology aikorwo nĩ support science na science irokĩra kũ ũhoro wĩgiĩ thirikari na mũndũ kĩũmbe ta niĩ nawe gũkorwo atĩ nĩ tũrarora evidence kana hita rĩngĩ science ĩrĩa yumĩte njerũ evidence ĩkũ na kũhota gũthiĩ na mbere na improve ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ health na ũhoro wĩgiĩ technology ta rĩu ũguo nĩ gũkĩte njĩra njerũ AI kwĩna telemedicine atĩ ndagĩtarĩ ta Jane no ahote gũkwarĩria ofici yake na wewe mũciĩ harĩa ũrĩ koguo njĩra ici ciothe nginya cia technology ũgakorwo atĩ nĩ ũrahota gũkinyĩrwo nĩ ũrĩrĩga kũrora kana nĩ tũrĩga kũrora haha nawe njĩra njerũ ciũkĩte atĩ nginya ndagĩtarĩ wĩ Egypt kana ndagĩtarĩ wĩ Israel kana India no ahote gũkũrigita na gũgũthĩnja ũrĩ theater ya Kenya na aragũthĩnjĩra kũ bũrũri wa nanja. So icio ciothe nĩcio tũrerwo atĩrĩrĩ tũhote gũkorwo tũgĩka inclusion yacio na gũci embrace nĩgetha tũhote gũtheremia ũgima mwega wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe we na niĩ na twĩno ĩngĩ ya gatatũ nĩgetha tũrore maũndũ marĩa twĩnamo koguo ĩrarora continent yothe gũtirĩ handũ hatige nanja. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo. So thank you Dr. Jane Wakahe geithĩka mũno hwaĩ-inĩ. Ndageithĩka. Ngatho nĩ gũka na karibu sana. Asante sana. Yes. Ithuĩ tũtirĩ na ũru twĩna thayũ. Atumia magwetereire mũno maiguĩte atĩ early menopause atĩ rĩu early menopause. Yes. Twambe tuge menopause nĩ kĩ? Menopause nĩ kuga atĩ mũndũ nĩ atiga kuona kahinda ka mweri mĩaka yake ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩ kuga kuma mĩaka 45 kuma mĩaka 40 gũthiĩ na mbere no atige kuona kahinda nĩyo nĩ menopause. Na mũndũ arĩ gũtiga kuona kahinda mwaka mũgima wathira ũguo nĩ akinya menopause. Menopause na gĩthũngũ nĩ kuga atĩ periods have passed kuona kahinda nĩ gwathira. That's menopause. Yeah. Okay. Rĩu twĩna ciũria nyingĩ mũno mũthĩ ta atumia na airĩtu na athuri mũndũ wothe. Ningĩ no iguo mũthĩ nĩ World Health Day. Koguo nginya mwana ona wona gũtirĩ mũndũ mũtige na thutha. So number 1 menopause he hĩndĩ tũkwaragia nawe haha tũtarĩ studio kana tũtambĩrĩrie tabarĩra wanjĩra atĩ menopause nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio ndarona kahinda ka mweri rĩngĩ. Yes.
haya no muthe turarwa early menopause kuga ati kuma mundu wa miaka 40 45 guthii uguo mundu no atige kuona kahinda mbere na angitiga kuonera hau mbere no tuge ni akinya menopause even at 30 35 kure kindu gitagwo premature menopause iyo yukaga mbere ya miaka 40 mundu wothe angikinya menopause mbere ya miaka 40 atuikaga ni premature turia kana gaciaragwo gatakinyite that is menopause yakinya mbere ya time early menopause yumaga miaka 40 kinya 45 that is early menopause normal menopause yumaga miaka 45 kinya miaka 55 that is normal menopause na uguo ni kuga ati mundu ni atiga kuona kahinda mwaka mugima na ndohete nda na ndarahuthira family planning riu ni natural na ni atiga kuona kahinda mwaka mugima uguo ni akinya menopause he karwa nyina becira njuria kiurito ikantu gota gukieria riera-ini na ni kiarito hareke ndagitari kiu tutigane na getora njira ati ni kuga ati mutumia ni atiga kurekia matumbi exactly aya exactly kogo karwa he degree menopause ekinyaga mutumia aguithia matumbi make kinya 100 na less mari gukinya 100 rimwe kana manina nini riu ni akinya menopause akona kahinda ringi Dr. Jane Ngorie hari undu tugiuka thibitari muhote gututhima test ya matumbi maria tutigitie mwiri ni wamenya ni gwika test yo mwaka uyu ugetie mwiri iyo test no mwaka ingimika mwaka uyu riu niguo nyambiririe kumumakia aria mendaga kumaka na aria matehariirie kugia ciana mambiririe gwetha ciana na ihenya yes mwana arenda nyina agiturwo atari aciarwo akoragwo na muiritu yes akoragwo na matumbi milioni kuma 6 kinya 7 karinda gaciarwo guo gakoragwo na matumbi kuma milioni 1 kinya milioni 2 karia kauga nge 1 to 2 million no enda mauma milioni 6 magathie magithiraga first of all mundu wa mutimia I mean female aciaragwo aturagwo na matumbi make agiturwo gutire ringi agatura thutha ucio titarume aria maturaga sperm kila siku uyo aciaragwo na make mothe so uri aturagwo na matumbi milioni 6 kana 7 cigoka cigithiraga gikinya guciarwo ari na milioni 1 kana 2 milioni 5 ciathirira nda nona ndarera ciarwo tiga agioka gukinya kwambiriria kugia period yes haria hetagwo menake yes ari na matumbi 300 kana 400 only that's what she has tugikinye 14 years that's so mathiaga magithiraga na mationgererekaga atia uri gukinyia na kuria miaka 30 oi Dr. Jane tigo turagoro na tutire turagia second born uri gukinyia na kuria miaka 30 matumbi maku maikurukite biu uri gukinyia na kuria 40 merekeire njira ya guthira tamaka na gitumi ni giki ati o mweri riu twakinya tutiakinya guku na 300 kana 400 300 kana 400 o mweri kuri kindu gitagwo cohort kuri matumbi mathuragwo gikundi makaneanwo niguo rikauma rimwe riria rigatuika dominant rigarutwo rimwe macio ni matumbi 10,000 marutagwo rimwe so o mweri ukaruta 10,000 o mweri ukaruta 10,000 koguo tugiciarwo mwiri ukoragwo cagurite the best mundu acoke njire ndi mucongi ngaigwa mundu agituruma ringi ko mundu aikuruma ni akunyararite muno the best to mwiri wacagurire the best na ugicoka o uria macio ni mo best but o uria urathie ukimaneanaga noguo urathie ukineanaga maria best uraberia na maria best so nekiona guku twakinya na guku miaka 40 45 nikio itumbi riria rikurutwo riri raithi muno gutuika bunomo
kuruga muiretu wa miaka 18 because aliona maria you know the original best. Yeah, so mathirite uguo makinya igana rimwe ri riu ni wakinya menopause ndukaruta mangi hatire maiganu makuruta igana rimwe ni too small. He mwako no muhaka ingithima riu ndagitari riu no atumakia koguo riu mutumia ni abatie gathimo ngetha tukamenya ka twina uhotu wa kuongerera ciana. Well, tia 100% ati no ugie mwana ndui no uthimo makorwo ni manini no haria itumbĩ rĩngĩgĩa mwana, so tia 100% no chances ni gukwira ati tari mutimia wethete kana kahinda kanene ri na ni araruga tu period ri agioka kuri undu tuthimaga etagwo taguthima reserve ya matumbĩ maria winamo tukamwira uyu riu no anga mwathani ungikuhe mwana mwena wa ndagitari ri ndakwira ndukugia but mwathani no ikemira kuciake niguo. And hindi no mugithima murahuthira thakame ni thakame turutaga peke yake. Riu ri Dr. Jane ndina kiuria ni kimwe kana ni igana rimwe ciuria uria kia mbere ni kuri mutumia uceragwo atari matumbi. Kuri mutumia no uceragwo atari ovaries, uri na ovaries we na matumbi no kuri mutumia uceragwo atari na ovaries. So ucio first of all ndakagia period na ndakagia mwana we yeah. Riu koguo riu riu mwiroreri wina kingi to riu ni ona ni nyingi nginya cikandukania ngukurutira kiriko ngutigiria kiriko no na njuge ndiwe kana ni ngumwita mutimia. Yes, because hormones cia utimia cirutagwo ni ovaries. So ungikorwo nduri na ovaries ri ndio ngugwita atia no kuri andu maciaragwo matari na ni akamera nyondo ni ameretwo nyondo tunini ni gukorwo na uterus na rume ni kuri mare uterus kuri matari koguo nginya uterus ni guciarwo mundu aciaragwo mundu no aciarwo. In fact ungi no aciarwo ari na matumbi na ka uterus ta karurigi again ucio riu ndakagia period no ni arirutaga matumbi. Riu koguo kuri amwe magiciarwo na uterus angi matire na uterus angi maciarwo mena ovaries no mundu no akorwo na ovaries no ndari uterus. Yes koguo mundu aciaritwo ari mugima ri tukeraga mwathani asante ugima mwega wa mwiri kirathimo. Hey Dr. Jane muthianga ugara no atumakia and haya ndanagiciarwo uyu tari uterus unake hita ringi ndanaciarwo na matumbi kana ovaries and all that riu koguo gutiri undu wake wa mutumia ukuhota gutiri undu ena mawiguita ma mutumia kana what happens angikorwo na ovaries ni mutimia ni akuigua ni ari kinyaga riria akuigua ovulation ni ari na hormones angikorwo na matumbi no angikorwo ndari na matumbi ri riu ni toria mundu angikwari menopause atari na matumbi. Aya 22488 kiuria uririkane turari uhoro ige early menopause koguo ndeto no tutiumite nja sha tondu iri oro gatagati-ini ka maundu maria turaria. So hari andu maciaragwo mari transgender ugakora mundu uyu ri thiini wake aiguaga mutumia no na jahana mundurume na kuri angi nuramona thiini wa social media tutikugweta tondu tha ici twambiriria macira ma live tutirikia tutikwenda gucemania na njihi ya guku gwitu. So ugakora mundu ucio ri aciarwe mundurume thiini wake araigua mutumia naga ona jake presenter mutumia uginake ku presenter mundurume no thiini wake ni araigua ni mutumia no that ugwiciria he handu uterus and all that matumbi mokagira ado maciaretwo kuri andu maciaragwo mari na testes na mena ovaries both of them. Those are the true ones. Ayage ti homono. Yeah. Na kuri mundurume ugicirwo na uterus ucio riu ti mundurume ndungimwita mundurume tondu gutire mundurume uri uterus. Uterus ni cia timia. Riu transgender makoro matukanite uguo. Yeah. We ndagitari riu mutumia ni ambiriria menopause ya tene ni ndariri riku mundu uyu angiambiriria kuona ka menopause ona itare ndirakinya na wauga no yuke nginya from as early as 30 years. No, not 30. 30 would be too early. No yuke actually no yuke any time tondu tare for example reke tunyite mundu se muiretu urari na cancer ya ovary which means ni twaruta ovary icio
ni akinya menopause whatever age onogo ri wa miaka igana so no tukorwo ni turaruti ni waciaritwo na ovary ciaku no ni twa have guciruta kana ni urari na cancer ngina ku handu twakuhura na radiotherapy twanina ovaries icio hinya so wakinya menopause gutire handu utangikinya menopause no icio ni normal menopause but premature menopause ile yokaga about miaka 38 uguo 38 39 40 icio ni premature no guo ni kuga ati kuri maundu mangituma ukuhiririe menopause yaku na ihenya wa mbere ni uria waciaritwo tari ungikorwo ni waigua kana gaciaragwo na milioni 7 6 kana 7 gacoka gakinya haha gagakorwo na milioni 1 kana 2 kagekinya menake ena 300,000 kana 400,000 so kuringana na irio ri nacio ri uri na nina nini ni ukunina mbere no uri na nyinga ingi ni uguikaikara so no menopause riu nikio iri different tu kure maundu mangi tungika magutuma tuthukie matumbi the baddest of them ni kunyua thigara tondu ucio ciuragaga matumbi ma mutimia biu so no wikore ni ukinyire menopause at age 38 tondu wa kunyua thigara na hi tugiuka thigicunje gia keri kuri kindu basi kingi kiongerera matumbi ivatol thigara no inine matumbi then kuri tondu tungi dagitari tungika tuongerere matumbi matumbi mationgagirirwo waciarirwo na maku mothe niguo hatiri uri ongeka ri ni kuria wega niguo uige matumbi maku me healthy no ndungiongerera good ni tuguka tumenye atiri niki kiu tungiria tuhote kuiga matumbi wega nigetha menopause iyo ndaigua gitwo premature na ino ya early itagirire takinyite mahinda mayo ndigatukore no so dariri cia kumenya ati we ni wambiririe menopause gatene gukira mahinda maria actual magirire magikunya menopause 22488 ndugathi haraya tucokererie gicunje gia keri Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani-boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wetikie kanorege goko ni mawega na nokuo tukwendegeria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Eno ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika 5 tu kuma Kagundo Road goko kwena mae thitima macukuru na neighbors. Wira witu mune tuigire ni gugwethera migunda ria ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Riu twina broti cia kuma 200,000 ciringi 500,000. Migunda witu yothe no ugure no roke gwaka. Na Mr. Jengari migunda eno ri ina title o proti na title o proti na title eni Hore Dimo 0798 555 444. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelele kiyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club.
Twigicunje gya kere. Welcome back gatho ni ndauturana hamwe na ithu muthe nguririkanie ni World Health Day mweri 7 wa April na twirirwo atiriri together nigetha twote kunyitanira turore horo wigi science na maundu maria mekumokite ma technologies. Koguo twina Dr. Jane Wakahe na muthenya umuthi turaro horo wigi early menopause kana menopause ya tene iria yokaga mundu before miaka 40 to 45 no gutukania twira ni kuri itumi cingituma menopause yoke ona mbere ya miaka 40 tigu. The actual time ya kugia menopause area hasa normal way nereko Dr. Jane 45 years to 55 45 to 55 koguo mutumia nginya miaka 55 no age mwana gikoro ndarera kinye menopause fio ona 58 45 to 55 ne iria nomo no kuri outliers makinyagio na kuri 60 na hari mundu uria kiuria tiriri wambo sasa nauliza sasa kama ukipata period mapema bado menopause itaingia mapema? Actually no. Aria mambagiriria tene ri nio marikagia thutha. Aria mambagiriria macereirwo ri nio magiaga menopause na ihenya. Oi. Ta like 14 years nego cererwo. 14 years tigo cererwo. No nginyita period na kuria mweri 7 miaka 17 18 ri we uria magakinya 40 munine. Tondu usually ne kuga ati ne matumbe maigana wina mo nikio mararutwo mbere kana you know na waria maberie kwetu iri tunyonete kaberirie na 7-8 years aria mabageria na 8-9 years yuka makoro na kuria 59-60 makigia period bado mari orona mari very fertile. So the earlier you start the later you finish. The later you start, the earlier you finish. Okay, thegio ni tondu wa fact yo. Aya ni tukuranagia atiriri ni ndariri riku mutumia kwambiriria kuona na ni maundu mariku mangi tondu wa mbere no ugahatika ati no itume ukorwo ati we ni uretwarithiria menopause tene na kunina matumbe maku tene gukira ihinda riria riagiriire. Wacoka atwira hari irio tungiria tuhote guthondeka matumbe na tu prolong ka estrogen gakaga wikara wega twira estrogen tumatohenie irio actually just normal diet. Mundu atagukinywa njohi muno ni arera ma greens mega you know balanced diet and exercise. Those two things nicio itumaga mwiri uhote gutungata whatever kiuga giothe na ovaries no undu umwe na iria ingi ciothe. No riu mundu angiambiria kugia menopause kana ni ali menopause kana ni premature kana ni ali kana ni normal riu kuri science iria ciukaga koguo ciothe ciukaga undu umwe tondu ciothe ni kuga ati ni wanina matumbe kana wanina tene kana wanina in time ni kuga ni wanina matumbe. Okay. So the science, there are some signs that come niguo ndina kiuria na kende kiuria gitanariganira Dr. Jane tucoke tuicia mwirorertio 2488 mundu akinya menopause no agiaga na maigwi ma kuonana kimwiri ne maikaikurukaga hanini estrogen ire guthira ri libido ni thiraga hanini no kuga ni aninwo ni hormone ti kuga ni athira tondu no umiakiririe ringi kiuria kiu ni lidio kuritie ni one of the signs ya menopause libido igaikuruka hanini lidio ya kwenda kuona na kimwiri ikurukaga lidio agicua mwangi no igwa ndagitari ni acokia. So Dr. Jane kiuria kingi nigetha tutigirire ati nyendaga tukatigia ati maria ndutire ukiruke mwiro itigia bata but at least tuka make sure ati mundu akinuka mucie na facts agicoka riu kiake gutaririo kia muco hitarenge tungihota gukuria ni riri menopause no niyoka tene na ni wauga ati hitarenge kuri dariri mundu angiambiriria kuona iria tukwenda kumenya ni iriku nigetha umenye ni guthukire. Yes. Kwambagiriri kwe maundu maingi muno mekikaga mwiri na ni undu wa kunina estrogen. Ovaries cikinina matumbire noguo cininaga hormone etagwo estrogen. Na hormone ino etagwo estrogen nio inyitagirira mutimia, you know, nio etuma mutimia twike the lioness, iria lioness. So ire kwehera ri ni ta wabacukana really literally. So ni ate ukaigua uri murakaru wina depression ndurenda kuona mundu ona kuona na kimwiri ndurenda
na kugea indo didaga ngigua atimia makiuga hot flashes. Hot flashes ni kuga ati uikaire hau thi waigua ta waikio oven mwiri waku wacoka warutwo wambĩrĩrio gũthithina kana nĩ July kana nĩ January. Koguo nikio nginya ciũngano-inĩ ta kanitha kana handũ mwe handũ gĩtatĩ ciama cia atumia ũkoraga atumia kuma na mũnyite wega atumia tondũ na nigithe toho ndĩroka no ndĩroka so nĩ ũkoraga atumia kuma mĩaka 50 55 60 mendaga gũikaraga tirisha-inĩ handũ hena kaheho nĩguo mahũrwo nĩ no nĩ njĩraga atumia magũre fans tondũ menopause ti kĩndũ kĩũru. Menopause nĩ stage nĩ torĩa ũngiuga nĩ watuĩka gũtuĩka teenager watuĩka rĩu mũndũ mũgimagima rĩu nĩ wakinya menopause. So menopause is another stage ti mũrimũ, it's a stage. Kwoguo rĩu icio hot flashes nĩguo ũikagio ta waikio oven-inĩ ũgacoka ũkarutwo ũkambĩrĩrio gũthithina na atumia aingĩ nĩ maconokaga mũno atĩ nĩ marathithina na ndiũĩ magũconoka nĩkĩ because gũthithina nĩ natural. So woya fan wĩhuhĩrĩre andũ makũria ũkamera nĩ menopause tondũ menopause ti kĩndũ kĩũru. You know andũ ndiũĩ nĩkĩ atumia aitũ matendaga kũigua atĩ nĩ makinya menopause. Nĩ tondũ arĩ Dr. Jane kuringana tũngĩarangio atumia nĩ mahingũkaga mũno ona ta rĩmwe nĩ thiaga kũndũ thoko wĩ supermarket wĩ handũ tondũ mũtũrĩre no mũhaka wakwo rĩgĩthiĩ na mbere kawaida ũgakora mũtumia kũrũgamia ta ndagĩka ithano ahingũke. So maita maingĩ manjĩra atĩ rĩu wambũrĩ ona athuri aitũ ta rĩu nona agakuonia mũthuri wake nona tuirĩtu tũrĩa ararora rĩu nĩ ona ndakoragwo na bata nani. So maybe the self esteem nĩwe tũmaga marege atĩ nĩ makinya menopause tondũ kaingĩ ũigua magĩkwĩra atĩ athuri nĩ maranegena, they are no longer interested in bed and also kaigua gĩkwĩra mũthuri wakwa nowadays interest yake harĩ nĩ ntathiru focus yake on younger girls and for sure one athuri kana ũrĩ mũnini kana ndũrĩ mũnini gũtirĩ hĩndĩ mataikagia maitho kũndũ kũngĩ. It doesn't matter what age you are. Atĩa ona ũngĩkorwo Miss Kenya no makikia ritho na kũu kũngĩ. So ũcio ti ũndũ atĩ mũnene ti kuga atĩ harĩ ũndũ mũhĩtanu nawe no akũrora actually that's how they are made. They are not so ũguo ti kuga atĩ ndarakwenda but for sure onawe libido nĩ ikũrũkaga gũikũrũka nawe ũkambĩria kũrakarĩra ti libido ĩtũmaga ũrakarĩre andũ. That's one of the other things. Estrogen ĩrĩ gũthiĩ wambagĩrĩria kũrakarĩra andũ. In fact njĩraga atumia ta rĩu nĩ makũhũrana na ciana ciao mũno ngamera mere tiwe mere nĩ menopause mere ndũkwendaga it is the stage of menopause. Nĩkĩo ngũrigagwo nĩkĩ gĩtũmaga atumia marege kũmenya atĩ marĩ menopause because it would explain a lot. Wĩhuhĩre nĩ menopause atĩ sorry ndikwendaga gũthũkĩra ũguo nĩ hormones ciakwa ireka kaũndũ. And unfortunately a lot of women rĩrĩa marakinya rĩrĩa ciao ireka ũguo rĩ ona arũme ao no rĩo marĩ andropause. Kwoguo gũkagĩa mbara nyingĩ mũno tondũ nayo andropause ya mũndũrũme nĩ marakara nĩ marakara piũ akona ta arairwo nake mũtumia rĩ nĩ arakarire nĩ atuĩkire depressed. So there is a lot of trouble in between them. So korwo no mamenyane atĩrĩ niĩ nĩ ndĩrathiĩ through andropause na niĩ nĩ ndĩrathiĩ through menopause nĩ tũ deal nacio ũrĩa tũtũire tũyaine. Hey, Dr. Jane, thank you. Mũkũrũgaya tu nĩ kũgaya. Thank you nĩ gũtũteithia gĩthemba kĩu. Koguo ona arakara atĩ atige kwĩgwatia nĩ mbeca kana nĩkĩo nake nĩ andropause ramũkwa. Andropause especially arũme marĩ kwambĩrĩria kũremwo nĩ ndeto cia mũthamaki. Marakara marĩa mokaga ndũngĩmenda. So onao nĩ mamenye atĩ mararakara na nĩkĩo magũikia maitho na kũu ũguo tondũ kĩndũ kĩerũ kĩahota kwĩra mũthamaki arũgame. So that's the biggest problem. Okay, Dr. Jane. Atumia marĩ na marakara marĩ na hot flashes reke twambĩrĩrie kuma reke tũtige gũtheka twambĩrĩrie kuma rũgongo kinya kĩanda. Ina nĩwe ũratheka ndagĩtarĩ. Okay. Mũtumia ũrakinya menopause rĩ
nitwaguo horo wa hot flashes na hormonal changes na what have you. Twangeambĩrĩrio kĩongorĩ njuĩrĩ kambĩrĩria gũitĩka nĩguo ahota kũgĩa kĩharata kĩa mũndũrũme tondũ nĩ wanina estrogen na progesterone ciaku icio nĩcio timia watigwo na cia ũndũrũme tondũ testosterone ĩyo ĩrĩ oho o ũrĩa yaiganaga so ũkambĩrĩria gũtuĩka mũndũrũme ũgĩika ikũrũka ũkakĩgĩa of course ũthiĩ ũgatuĩka ta wakwa wrinkled wahianaga ta waku ũgatuĩka wrinkled maitho makaga kuona wega na the baddest of them makaga kũgĩa maithori kũrĩa andũ amwe nĩ ũndũ wa kũnina estrogen maitho magatuĩka dry koguo ona kũrĩa andũ maheagwo maithori artificial nĩ ũndũ wa ũguo ũgagĩũka ũgaika ikũrũka ũgakora ngingo nĩ yagĩcuhire ũgaika ikũrũka wakinya gĩthũri-rĩ ũgakora atĩ ngoro ĩhũraga out of the blue palpitations for no reason ugacoka ukambĩrĩria atĩrĩrĩ kũigua ta kĩũndũ kĩũru gĩekĩka kũhiũka nda about nothing gũtirĩ ũndũ mwĩkĩku no ũratinda ũkĩhiũka nda waika ikũrũka wauma gĩthũri-rĩ ũgaikũrũka of course nyondo icio nĩ ciagĩthirire estrogen nĩ ciagũire ũgaika ikũrũka wakora nda nĩ bloated constipation nĩ ciaingĩrire bloating gas is there rĩu ũgaikũrũka mahĩndĩ mothe by the way magatuĩka very brittle ũkambĩrĩria kũlose ihĩndĩ na nĩkĩo atumia akũrũ angĩgwa hanini nĩ akunĩka especially the hip joint tondũ mahĩndĩ nĩ maniri hinya calcium nĩ kwaga estrogen but of course the biggest of them all nĩ njĩra ya mũthamaki ĩgagĩtuĩka very dry two things ĩkaga actually 3 things ĩgatuĩka very dry tondũ ndĩraruta mucus iria yarutaga ĩgacoka ngothi yayo ĩgathin ta wa stretch mũno ĩgathin ĩgacekeha ĩgacoka mũirĩtu tawe akoragwo njĩra ya mũthamaki ti smooth ĩthiaga ũguo ĩthiaga valleys and hills icio hills igathira so nĩ yatuĩka dry nĩ yacekeha hills cia kũnyitĩrĩra mũthamaki nĩ ciehera so kuonana kĩmwĩrĩ gũgatuĩka very painful na hau nĩho kĩhiko nyingĩ ciũragĩra tondũ mũthamaki nĩ waigua nake angorwo nĩ arakinya andropause rĩngĩ arĩhota gwathana once a week or once every 2 weeks na akinya kwenda gwathana nake njĩra yake ndĩretĩkĩra you know so there's a lot of trouble so atumia nĩ makwenda magagĩkĩra lubrication that is the answer na lubrication ru kamwire tuthi mateme kuma ku Dr. Jane lubrication ni kĩndũ water based lubrication kĩndũ ire kuo ni kĩndũ magĩgũra ni kĩndũ makũgũra no ngono nginya matikahũthĩre Vaseline matikahũthĩre maguta ma Vaseline ngono nginya mahũthĩre maguta mahũthĩre either coconut kana olive oil no outside of that kũrĩ indo igũragwo ciĩtagwo ingĩ ciĩtagwo KOLY jelly you know as long as ni water based ti oil based nä tå rå ga kwarä horo wa andropause tondå athuri nä ndamuona haha na kaå må rona må kä å ria ciria nä njä nä kaå gakorwo kamå hutä tie especially njä ra-inä cianyu cia å ciari å ngä enda athuri mokä re Dr. Jane aria kä ndå kä rahutia å horo igä å ciari wao so tå kwamå kä ra matemo ma mohoro na nä getha tå coke tå cokererie ro rä u ndå gathiä haraya. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupariria mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii.
makosa imefanyika. Tukahenio, hũthĩra Kolopa kũrĩmĩra mbembe ciaku kĩmera gĩkĩ, amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ĩkoragwo na hinya maita matatũ, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya mũno, na ĩgatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hũthĩra mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nigetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taito ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kwegera thire wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *277#. Maria tukuharirie noro hwaini. Uruta rĩu gũkũ Karaũ twĩna thĩna mũnene mũno, gũtirĩ maguta, twĩrĩgĩte maguta kumoira rũcinĩ gũtirĩ maguta, gũtindĩte ũguo atirĩ andũ maguta. Kenya matũra-inĩ kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maguta. ODM na UDA gũkararania ciĩgiĩ ũgayani wa iturwa gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Members of the public who lashed to the scene to help, your selflessness and humanity are deeply appreciated. Your compassion brings some comfort in the difficult time. Family ciarĩa makuire mũtino-inĩ Nyeri gũtabania igongona rĩa mahoya hamwe. Na kĩrĩndĩ kĩkũria kĩrĩma kũmũnyita guoko na kũrũmĩrĩra mwerekera wake. Nitwacokereria welcome back gatho nguririkania muthenya World Health Day na turerwa atiriri together pamoja nigetha turore uhoro wigie health na muno makiria tukirongororia uhoro wigie tuki stand in science together in health stand in science nigetha turore maundu meru maria mokite na facts na research jeru iria cithiete ikiumaga ni ndirakena ha tondu muthi tukwaragiria uhoro wigie early menopause no ndirakwira thuri mokite guka tondu nginya muroria hiyo andropause nayo hiyo italeta science gani kama hizo zenye ame explain za women na ici ciuria Dr. Jane ici no ukire hindi ingi na nitugucicokia. Andropause nego corona kiria na ati ucio ndagitari ni ndamwenda real talk. Ati alafu igwero athuri guko muthi athuri moyera fio ati ya men normally begins at what age please Dr. Mbogo Karomo from Narumoro? About 55 years. 55? Yeah. Kongo meo ni athuri muthi 55? About 55 years. But agikorwo yukaga tene ugu ndagitari then mugitwiraga ati muthuri nginya meka igana no aciarithie? Tondu muthamaki to nginya akarugama kinya kila siku. Na ciao ititigaga guturwo sperms cituragwo for life. Tita matumbe maria twaheirwo tukiiganira ciao cituragwo forever. So ona muthuri wa miaka 80 no age mwana. Yes. Agikuyu kama thomete science iyo mathomithitio no tene ucio to ni moyo horo uyu the boy the choice yo ni macio so is it the reason mahikagia tumia ingi? Well na oyo agikinya menopause mwamena no gagithie na mbere no ria you know oria jugire maitho no mariururaga ri that keeps him kindu kieru nigiku attract muthamaki arugame kuruga kindu kiria na kimenyera. Yeah.
Koguo that means mutumia ne ukinya menopause but muthuri bado no active. Yes. Ndari active to ria gikoragwo ari miaka 40. But muthamaki ndatigaga kurugama. Kiria gikaga ni the frequency ya kurugama gunyihaga. Koguo ndoe mari na guku miaka 30 no arugame maita ta mana kana matano utuku. Na hote kuruta wira ucio. No mari gukinya na kuria 55 riri maybe ni once or twice a week. So ne frequency ya kurugamia muthamaki inyihaga ti kwaga kuruta spam cicio tisturaga ciruta go forever. We ndaitare Jeni umothe ndukainuke na ihenya riu ri andu aitu riu ni muraigua maundu maria turathomithio ni ndagitari maundu very real. Haya tucoke haha hari menopause ya tene ya atumia. Ni ugwetire kaundu ga bata muno. And thank you ni gutufundithia maundu maingi maria hitarengi na nikio nguraga rimwe uria unjiraga horo wa miaka tariwe he maundu ngihota gutwariria na andu makue positively gukira ndagitari ungi mwithi ungiuka ni nguragwo na marigitari aria muikangitie miaka mungiuka ni tuhoyagwo namba cianyu makiria ma marigitari ethi tondu trust gucire no gwikoragwo iguru. So riu ni ugukora atiriri ta haha wagweta horo igi maybe chemotherapy he mwiritu age cancer sorry to say na ni ambiririo horo igi gucinwo na njira icio cia radiotherapy and all menopause kabiriria tene ni hari tumingi thigara then radiotherapy chemotherapy na surgery surgery hadu hothe ya ovaries ya kuruta ovaries but reu ona ne world ne science turariririo horo wacio koguo tare mundu angimenya ni agwikwo chemotherapy ukorwo wina cancer na ni ugwikwo chemotherapy ya eco affect fertility. Mundu no ahote ku harvest matumbe make na maigwo frozen agacoka aciare mwana arikia chemotherapy. Matigathukio ni chemotherapy. Na ona mutimia aria ngugaga marakinyia na kuria fote matumbe maikurukite ri mangikora marekia skigana ona ri no marute mafrizwo riu magacoka kugia mwana ta riu for example mundu no nginya ambe arikie githomo no kiu tigitumi kiega no nginya ambe ethe muthuri wa kumuhe mwana so agiona ni aracererwo no arute matumbe na ige niguo magacoka mafertilizwo thutha gitumi ni ati ndimwirire o mweri mundu mutimia arutaga matumbe riria arutete manini muno arutete 200 agate o mweri meri meigi arutaga 10,000 agiteaga so niguo makaga guthira ri no arute maria beteta maigwo agacoka agie mwana sutha. So that's science for the World Health Day. World Health Day umuthi na nguria ugire ati ni matumbe maigana mangitigara nigetha atumia tuhokorwo tukimenya twi fertile. Matumbe mare gukorwo ta 1,000 you are still fertile, not very fertile. No aigwa wambiririe na 300 ungikona tunini uri miaka ya kwambiria periods mana 300 wathi ugiteaga 10,000 so hare hakinyaga for example like togikinya mutimia agikinya miaka 40 chances ciao cia kugia pregnant in 1 month cikurukaga na 5 to 5%. Koguo ni undu utwikaga very down uria matumbe marathie manyihite manyihaga numbers na kama makanyiha quality. So uria marathie mathirite noguo chances cia kugia mwana citwikaga less. Koguo korwo no ahote kunyita matumbe riria mari mega angimenya ati ndakugia mwana na ihenya anyite matumbe riria mari mega eigire no ni undu mwega. So 100 and above or 100 riu ungikinya igana ni wakinya menopause. No kuri stage tare ungikona na ngirio imwe ri it's unlikely ati no unyite nda. Koguo no muhaka makoro memegi ukira ngiri imwe tondu marutagwo gikundi matwaranaga ni tore ungiumagaria Miss Kenya uria
kugeaga ingi aguthurwo Miss Kenya maumaga maingi mauma maingi rigathurwo rimwe riria dominant rigatuika nirio ringituika mwana so ungikorwo tari na maingi ma gutuma cohort icio ri ndunginyita nda ndungiruta itumbi we kogwa rä twirire mangigenda na miaka even 58 mena bahati muno 50 taru hatwe na riri mutumia ndamwe tondu nikangitie miaka daktari naitwa Jambi mimi niko 56 years my periods ilisha 3 years ago but ikakuja October na November last year sasa jana February nikaanza kusikia itching kama nika assume but vile nilijiangalia huko chini nikaona nimechange mwili yangu ni kama albino niko kama mzungu ni cancer ama ni infection ama shida ni nini? First of all Nigeria atimia na mathikiririe na matumao mothe ungikinya menopause at the right time the right way ungikona thakame ringi that is bad. Ni undu muru Jabi ni junior thikiriria ni undu muru ndukana ignore tondu nwekorwo usually koragwa ri cancer no direnda kumakia andu muno but ungikinya menopause ni wakinya mwaka mugima ni wanina mwaka mugima utari wona periods we wa miaka 55 ucoke wone period ringi uguo ni undu muru muno ucio ni undu ubatie gutuma rucio uri kwa ndagitari period iyo etanathira wonwo niki tondu kuri maundu maingi muno mangirehe period iyo na mamwe mao maingi ni cancer nwekorwo ni cancer ya derirwo no ihura cietagwo njira ya tumutumu irema cia tumutumu nwekorwo ni cancer ya hauja nwekorwo ni cancer ya njira ya muthamaki nwekorwo ni cancer ya cervix kana nwekorwo ni cancer ya nyungu ya mwana haria mwana ikaraga kana ona nwekorwo ni cancer ya ovary iratuma uterus yambirie kugia period ringi so gutire mutimia ukinyaga menopause ubatie kuona period na ona diko discuss onire niki ngumwira atengere muno athione kwa ndagitari ero atiriri hatiri kindu kinene yes kogwa ati after menopause wapiriria ku bleed run ti undu wa kumairiria ucio we Jerry daktari ni uratukenie muno muthi daktari mwaro Manchester ugiaka uga daktari tiga tu muthi waturirikania maundu maingi so thank you ni andu ingi mara appreciate muno makiria na haka ugatirire kana mundu geka ugatirire hai na nikifikisha hiyo menopause because I'm only 32 but I've been feeling sina haja ya bwana na nimetry kupata mtoto wa 3 but inashindikana. Can it be the reason? Menopause atatigite kuona period ndari menopause so haja bwana ni ethe na kuu njira-ini kuria ciurire thank you ndagitari sasa na kwaga kunyita ndari ni gwethwo gitumi ogo ni magite ciana na muthuri uyu wake ri ni gwethwo gitumi niki kana mikiha yake mwenyewe ni yahingikire kana nake muthuri atindaga kundu gwitagwo sauna steam akaruga mbegu ciake so kurorwo niki muthuri urenda kugia mwana ndabati guthie sauna steam na ndabati gwikira thurari igukuhiriria testes mwiri because testes igikinya body temperature kana higher ni rugaga sperm sperm gutire kindu ni nduge ni cooked hatire kindu ararutage kingirehe mundu mwana so agonie magite ciana eriri no marore mainly no akone mutimia hihi mikiha yahingikire fallopian tubes kana muthuri arorwo niki kiratuma no akorwo in fact ona no akorwo ti sauna steam no akorwo na indo twetaga varicose veins ciukaga ku testis-ini kungigia varicose veins on the testis ni agutwika infertile aya varicose kogo re Dr. Juma ariuka turi muri horo wa varicose veins yes njira-ini cia testis cia muthuri ni mwetaga urologist rira urologist ariuka muria indeto icio cia varicose veins
Dr. Juma nä ikangä tå mä aka nä njå andå nä makamu take seriously na nä tå gakena må no makä so he må ndå rorä atä rä rä Wambo, as daktari say ati ukizaa children born of older women tend to be abnormal. What about older men, Jael wa Kericho County? There is no science to show that men ne maciaraga hatirei. You see, for women, we are born with all our eggs. Tukaberia tukaruta maria mega. Men make sperm fresh. Fresh. Good. Kia muthia ndagitari to twatigie ndagika imwe igire. I'm 63 years but still having my periods regularly. Is there any problem, Dr. Jane? Ocio ni mukuru ni athiarorwo kana ni true periods aragia. That again too far. 63 is too far. It's a bit too much. Ni athiarorwo echo usually we would do an ultrasound turore ate maundu mothe no mega tukimwire na turore kinya reserve ya matumbi but 63 is a bit on the older side. Ni athiarorwo. Okay, niko Dr. Jane wakahetogi gukora nao tutinarikia ciuria ici reke ngorore ni cigana ciuria 5,600 ni urigia na mahinda tuke tucicokie cegemaine na early menopause. Gorago Nairobi Hospital, Doctors Plaza. Yes. Second floor, room 211. Dhimo shito ne 0721 938 Thank you for coming. Na negatho muno makiria na rema tuhoya namba yaku ni tumaheaga na magakura kliniki. Thank you matwiraga he namba ya ndagitari wa njira ya muthamaki. Iyo ni statement ira tuheago na kogo tugakena tugacokia ngatho. Thuiga thank you Dr. Jane mothe nguririkane rorege kuma World Health Day na irethire cia kinya thathi tucokeririkane ati no tugucokera tabareno thathi ta ucokeririkane ati tucokete guthie live thini wa uria ndagitari Facebook na ningi tukirike tabareno igukorwo thini wa YouTube na makiria mogo nginya thini wa view sasa nigetha ukore ati fegi yaku ya gukuigira fothi uyu egemaine no gima mwega wa mwiri ni wa ukenera mahinda ma mohoro ni makinyani na ni njitagwa Mbui wa Muturi nguririkanie nginya thini wa Inooro FM rucini thaa 1:30 na thaa 11 hwaini ne tukoragwo na tabarira bado cia ugima mwega wa mwiri nigetha tugatigira all round gutire handu wahitukirirwo ni ugima mwega uyu wa mwiri uria tukuraga ni kirathimo na ni utonga winaguo ugacokeria Ngai ngatho. Bye bye.